ciugo iria maririe nĩ cioho cia thĩ tĩri ũrĩa moire makĩrũma makiuga ũrĩa waregana na ithuĩ angĩrothũrwo nĩ tĩri ũyũ nĩ cioho cia thĩ mwena ũyũ nĩ wĩyohete na cioho cia thĩ ũguo thĩ ndĩngĩtĩkĩra kũmahe kĩndũ no arĩa ngati matieyohete nĩkĩo ngati ciatongire nĩkĩo ngati ciagĩire manyũmba no nĩ marumirwo atĩ mũgayania wa Mũgĩkũyũ na mũrumi wa Mũgĩkũyũ angĩrothũrwo nĩ tĩri ũyũ nĩkĩo wonaga ciana cia ngati nacio ona matonga macokaga makaharũrũka ona magĩa na mĩkawa mĩnene macokaga makakua wanyita na nũ ngĩateithĩrĩirie no nginya ngĩathondekire mwana Mũkalenjin ũrĩa ũkũhota kũpeana Mũgĩkũyũ nĩgetha interest cithiĩ na mbere unfortunately itiawakire niguo Kibaki oka na twagĩa na constitution na Kenya yahie na tegũtuĩka liberated kuma moko-inĩ ma plan cia thũkũmo tuge nĩũndũ wa wĩrutĩri waku ũgĩtungatĩra bũrũri tondũ nĩguo wanyuire muma na muma ũcio nĩ walindire andũ magĩita thakame na thakame ya mũndũ itũraga ĩrĩraga tĩri-inĩ Kaini aroririo nĩ Ngai thakame ĩyo rĩ ndĩiguĩte thakame iria ingĩ ndĩrĩire citikae gũitĩka ndĩngĩigua ĩtahorohetio nĩkĩo kwarĩ na ũhorohio wa thakame ĩtahorohetio thakame no ĩrĩraga thakame no ĩkayaga no yũragia ũiye na gĩthiaga kĩrĩma-inĩ maũndũ marĩa mothe maririe maũndũ marĩa mothe maririe hau maũndũ macio mothe marurumũkaga nĩkĩo wonaga ũkĩgeria gwĩka kaũndũ ngomi icio na maroho ma ngomi icio makarahũka magakũgiria ũrĩe wanyita maroho macio na ngomi icio ũgĩthiĩ kwenda gũikia kanua kanyamũ kanua magoka magakwĩra aca nĩtwerĩtwo ndorĩyo nĩ muma ũyũ na rĩu tũindo twaku tuothe ta rĩu nĩ ũrĩ ga station kau kena microphone ya mũthũngũ kena speaker ya mũthũngũ kena indo ciothe cia mũthũngũ rĩu ukicihũthĩra no ngandarama tu ugicihũthĩra nĩgetha wĩgune nacio rĩ nĩ kũririkanagia nyũkwa ũrĩa ugire ndorĩyo nĩkĩ ndikananyitanĩra na indo irĩkũ na indo ici no ũngĩruta wĩra ũthiĩ ũrutĩre mũndũ wĩra warĩ wa mwena ũcio wonaga rĩtwa rĩaku nĩ rĩambatĩra no gatheremithia mũndũ ũcio warĩ wa mwena ũcio nĩ kuga warĩ ngati nĩ kuga rĩu o ũngĩmũnyua muma ũtarĩ ngati arĩa matanyire muma hena mau na he ngati ngati rĩu we nani twĩ mau ithuĩ twĩ mau ngati tianyuire muma no mau nĩ manyuire muma mau nĩ meyohire arĩa matiohetwo nĩ cioho cia thĩ nanyita miuma ĩno nĩ cioho cia thĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire makĩrũĩra wĩyathi nĩ cioho cia thĩ ciugo iria maririe nĩ cioho cia thĩ tĩri ũrĩa moire makĩrũma makiuga ũrĩa waregana na ithuĩ angĩrothũrwo nĩ tĩri ũyũ nĩ cioho cia thĩ mwena ũyũ nĩ wĩyohete na cioho cia thĩ ũguo thĩ ndĩngĩtĩkĩra kũmahe kĩndũ no arĩa ngati matieyohete nĩkĩo ngati ciatongire nĩkĩo ngati ciagĩire manyũmba no nĩ marumirwo atĩ mũgayania wa Mũgĩkũyũ na mũrumi wa Mũgĩkũyũ angĩrothũrwo nĩ tĩri ũyũ nĩkĩo wonaga ciana cia ngati nacio ona matonga macokaga makaharũrũka ona magĩa na mĩkawa mĩnene macokaga makakua makakara ciana cio ciao maciarire cituĩkaga cirwaraga mĩrimũ cigatuĩka magĩ malesbiani matigunagwo tondũ nake mau agĩkua rĩ nĩatigire aruma tĩri akiuga mũndũ ũcio ũratũhũraga rĩ angĩrothũrwo nĩ tĩri ũyũ ũguo nĩ ũgũtonga ta rĩu ngĩrora ta itonga ici cirarĩho ta rĩu ngĩrora Leti Michuki nĩ ndatigire Windisa aratiga maũndũ marĩa mothe arĩ ngati Michuki Leti Michuki arĩ mwena wa ngati nĩo magĩthiĩ kangĩ mangu icio nĩ ciarengetwo mĩting'o nĩwe wenjete trench nĩo menjire trench magĩkomia mau kũu thĩinĩ marĩ muoyo magĩũka makĩmathika the same thing nĩacokerire na ciana cia Mũngĩkĩ arauga ciothe cirathwo na cirarathwo mũthenya ũngĩ rĩu that thing it is in their blood kaitĩri ugakĩguna ũ angĩkorwo ndũraguna mau na ndũraguna ngati rĩ ugakĩguna ũ ũgunaga rĩrĩ we wahota kũmenya the challenge warĩrie tĩri ũcio tondũ tĩri nĩ waragĩrio tĩri nĩ ũrĩ matu tondũ Ngai erire Kaini atĩa tĩri nĩ ũrandĩrĩra thakame yake nĩ ĩrandĩrĩra ĩrĩ tĩri-inĩ ũguo kĩndũ kĩrĩraga nĩ kĩrĩ kanua kĩndũ kĩrĩraga nĩ kĩrĩ maitho kĩndũ kĩrĩraga nĩ kĩrĩ hakiri
kindu kiriraga ni kiri matu wanyita uguo tiri ni uri na indo icio ciothe tiri ucio ni uriraga na bado migambo ya andu aya makua bado nayo ni iriraga nikio bururi witu watigirwo at crossroad tondu migambo ya mau na migambo ya ngati thakame ya ngati migambo ya mau egeri ni at crossroad nikio bururi uhiana ta wikirumi muno Mount Kenya niguo korogwo urona uhiana ta wikirumi na nikio urona Mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya ni munyarare ni mumene agutire kundu athia kendo no na niguo rutanĩirie hakiri ciothe cia kurani bururi no wena cio kibunguro gia bururi uyu no wena kio federe ino urona haha ni Mugikuyu no anyita uguo niki giki gitumite tarora deceit tondu Mugikuyu ri ona mbiriria kaundu tobie kumo hingo ya Kenyatta mari na uginga Jaramogi akiuga ati akiro aikarire gite Kenyatta mari thiini akiuga ndegwikarira gite nginya Kenyatta ambe umikete ambe ume uguo ni mari kitie gutambura kana ni moi Mugikuyu atangiathana ni ndingihota gutiatire handu ingithi no nginya temenjira uyu ri gutire mundu ungihota gwathana kana gwikarira gite atari na Mugikuyu tondu Mugikuyu niwe wina birthright ya bururi niwe waitire thakame ni undu wa bururi ugo birthright ya bururi uyu ri ikoragwo nau na Mugikuyu na birthright thakame yo nikyo a flag ine nikyo kiki federa nikigongona no bado no mumene ni mumene ena birthright ni mumene ni muitu thakame na ni onake ni itite thakame no mumene ni mumene na ni mutengerie na ni muhite niki giatuma amenwo tondu no wina shafi cia bururi no wina birthright mundu othe wina birthright ni akoragwo amenete ona kwanyu mu first born dekoragwo edeto ni andu othe ni ahuragwo hebara ahuragwo tondu niwe mwene shafi cia mucio wanyu ungigia kanyamu kana ngoro wina wisdom wi iguru gukira ri angiri uhuragwo ni andu othe na Kenya Mugikuyu ndamenetwo ni Kenyans onyite uguo Mugikuyu ti Kenyans mamumenete acha Mugikuyu athugundeirwo bara ya kumenwo ni mu British ni kumenwo kana ni gwitigirwo botige ntoguthi kwa gwitigirwo Mugikuyu athugundeirwo bara ni Mungeretha ti Mujaruo ti Muikamba ti Mukalenjin acha ni ugucoka hocokaga Mungeretha akahuthira Mungeretha ahuthagira jaguti tondu ici ciari jaguti Mukalenjin mari collaborators ona Moi ana kiama getagwo KADU kiari gia collaborators na muthungu wanyita arehirwo on board and neutralize hinya wa Mugikuyu nikyo onaga Mukalenjin na Mugikuyu tunyitanaga because of a problem na problem yo yathira tukarumania tunyita tucokanagirira tondu a problem tondu Mukalenjin niwe wa handle mentality ya kwenda gwatha Mugikuyu nake Mugikuyu niwe mwene bururi niwe mwene tiri niwe mwene thakame ya itekire thakame ya Mugikuyu niyo yarutirwo igongona koguo uri akoragwo wira-ini wake uri kuma tene wi thiini wake onake Mukalenjin kuma tene ni mugati ni mu British na niyo mandikitwo thigari cia mbere piu ni Muikamba na Mukalenjin iria ciari info nikionaga Kalenjin niyo nyingi force ine ari akuru ni waingi force ine na Ikamba wanyita riu ri uguri wa bururi wa thogorirwo thakame ya Mugikuyu Mungeretha nioi ni Mugikuyu no thogori wake wa thakame yake niguo watumire aume Kenya atigiria handa mbego yetagwo ya deceit guthiage handu mundu agakungirio wara kuma hau ri mundu gwetwo Jaramogi ri okire akinyitana na Moi na ari angikwenda kugarura Kenyatta kirakara akimaikia nja kugioka mundu etagwo Lumumba uyoka mabatete guo uyoka nginya hingo Moi agiathana Moi Kenyatta akua ri Moi ari deputy Kenyatta akua ri kuri andu mageragia kugiriria Moi ndagaikarira giti no ukiye nangi ma supportire Moi agikarira giti Jojo na ari angi Jojo ri immediately ahotithia Moi gwikarira giti ri Moi athugundire bara akimwita Musaliti na akihurwo bara
na gikuyu kingi muno gikiuragwo kuire igwa ya 82 yari ni Moi wabangite ni Moi wabangite kuiyo hariko haria uhoro umaga wa kingmakers matirekagwo ni kings maikaranie matirekagwo tondu ni oi ni njuri ongenjeka ko ni ratumira ijikarire getere ni njuri ongenjeka riu yauma hau DCT ya mbere ni weyo ya ikiambata kuri Moi yauma kuri Moi agitugaruruka agituhura igioka ninge ikiambata hingo ya Matiba urira ukonia deceit igicoka ikihandwo tondu bado Mugikuyu ni agayukanio maita mere Mugikuyu wari Githaka na Mugikuyu wako ni batirwo agituika Njaguti ya Muthungu riu ri hingo ya multi-party politics ni twang'ang'ana ni kwari ya Mwenje ni kwari ya Gatafati turenda ciama nyingi Muite magipush chama cha baba na mama kitingiza Gituri gukigena andu megwitwo Matiba mundu gwitwo Muite andu megwitwo Charles Robia andu acio aria merutire wiruteri-ini angia Jaramogi aria mahanire riu taria mari Githaka Kalenjin yari ya mwena ya supporta Moi kuhiko ciothe ni acindire tukiendaga na tutekwenda na supportagwo ni Mungeretha tondu ni Mungeretha inci ni Njaguti cia Mungeretha no nyita na magete ginyagia riria aya manyitanire hamwe makiuga Kibaki tosha niho mahotire gucinda no Moi ndacindirwo ni Uhuru wacindirwo bado Uhuru okire through njira ya Moi tondu bari ya Kenyatta ni Njaguti cia British tondu bari ya Kenyatta nio marangiraga indo cia kingi Kakuzi Kericho Highlands Tea Highlands mashamba macio mothe Delmonte ciothe icio ni migunda ya kingi tene rari ya Queen na migunda iyo imanejagwo ni bari ya Kenyatta nio custodian akurangira indo cio thamaki uria mani maundu ingithoma handu toria wandu mahe Joshua wanu ni gukuonia kuria guthi kumathoma ona ngithi archives-ini ni ukomona ona ngithi historians ona mafuku mothe ni ukuona nio custodians nikio wonaga mahape na gukorwo mena migunda minene Kenya nikio Moi ya pasaga baso nikio acokagia ndanengerire mundu ungi deceit yokeire ha yokeire riri riria Matiba okire manje na Muiteri agikorwo too strong agioka kiuga let the people decide. Matiba ndari product ya bari ya Kenyatta wanyita mekiri atia maririe na Moi akifuta wira Kibaki Kibaki afuta wira we ndamenyaga he was not aware of what is happening athire Mombasa kwenji njari agithia kihuruka Ngengi na Kong'wao makimukora kuria Mombasa makimwena turenda urugame nake utuke president akimenya ndingihota ndire besha ndire ke I cannot be able to do this hii mambo siwezani hii wezekani makimwena nimekumuhebe makimuhebesha mamuhire besha cia mbere milioni 40 agioka makimuhingurira ofisi haria Bruce House magicoka makimuhingurira ofisi ingi haria Continental House ira guthirwo ni mbunge ni Kibaki akeneo kiama ki registered getagwo DP tawa na gikaja guthiuruka objective yari tu ti Kibaki athane ti Matiba ndagathane spirit kura ya Mugikuyu no anyita na ni mama nejire tondu andu anyire makiro mundu ni witu na Meru ege program ikiro ri mundu ni witu nayo mwandu amuranga na Kiambu bagicokio makiro Matiba ni wao kura cia Kibaki na cia Matiba ciari maita matano ma kura cia Moi tondu Moi ari na 1.8 Matiba ari na 1.5 Kibaki ari na 1.3 wanyita riu aya mari na ugiga nake mari na kura nyingi ugia combine opposition ri ya gutheta Moi agathira no ni tondu ni Mungeretha na thukumu ciake ni maikarire the mag strategize riu ndakurihira the politics of deceit turarora kuria turathi tugikungagiria tongoria ria ngi wara na kabira fulani ura kabira ya Mugikuyu kungagiria wara riu makiuma hau tugigiuka aithuru Kibaki agiathana arikia gwathana uma hau Uhuru akigena kesi ICC gwitukania rathi mathire nao na Ruto nona
mundu uria ngwirire uyu ni agent ya mwena uria no ni agent ya mwena uyu no bari ya Kenyatta ni agent ya muthukumu na muthungu ni agent ya thukumu Mukalenjin ni agent ya muthukumu riu riria matwikire ni mekuruga ri igoti riria manyitete ndoro riari ya Mungeretha na riari ya mu America ri AICC rikimarekia magisaini agreement ni tuguthi go serve interest cianyu o to ria taugite makirekererio magioka magigithi na mbere matiareke o mari president no marathi kuria gwitika o mawe agatigira uyu Kinyambe ngetike uyu ni agacoka gakera Kinyambe ni ngetike nginya riria masainire document ciothe cia kuneana bururi niguo mareke kesi yatwikire ni yathira no anyita na makirekio cia kuneana bururi niguo tondu niguo riu masainithirio ni IMF na kindo ciothe makiro riu bururi haria haratigarite ni uguo riu makemea muthungu Mungeretha mu America makemea ni matoria bare yo ethingiro yo wi ndeto kuma hau ri deceit ya Mukalenjin na Mugikuyu ege playback why Ruto na mundu gwetwo Uhuru Ruto ni arenda kwatha Mukalenjin ni arenda kwatha Mugikuyu na Mugikuyu ni arenda kuga ndingiatho ni Mukalenjin Otherwise, dakiona my friends makirehanite. Mareho friends ni igoti. But they were friends even before. They were not friends. Ruto na Uhuru. Ona ria mbere Moi arehete Ruto nigetha ateithĩrĩrie Uhuru wathana on the advice ya Mungeretha reheka mwana gaka goke gateithĩrĩrie uyu witu akinye nako gaka ari kena wara wako agiuka riri maikarira gitiri makenja guthongomana magithongomana nginya marahitania biũ ithu tuwe andu acio ni arata marehetwo ni kindu gitagwo fate Moi ni endaga Uhuru athane ni endaga gucokia wathani kuri arutite wanyita na no ngiateithĩrĩirie no nginya ngiathondekire mwana Mukalenjin uria ukuhota kupeana Mugikuyu nigetha interest cithii na mbere unfortunately itiawakire niguo Kibaki oka na twagĩa na constitution na Kenya yahina tegũtuĩka liberated kuma moko-inĩ ma plan cia thukumu na katiba tukiandikirwo no katiba twandikirwo no acio magĩtuo haringi magĩtocokia tugĩthwa kuma ri magĩtocokia ringi turia tweciria tukugĩa na independence tukirwo ni twarehera broad based kama katiba na ke tuma hau ri Uhuru moka moya ri ni matindikana na Ruto niki giatumite Ruto na Uhuru manyitane ni bara ya Mugikuyu kuhurwo ni Mukalenjin no anyita uguo tutianyitithanĩtio ni wendo twanyitithanĩtio ni thakame iria ya mau twacoka oho kiu nikio giatunyitithania kiu nikio giatũrehera twekundĩka ikundo rĩa kerĩ ni twaruta thakame ngĩ nikio wathani wa Ruto urari Uhuru Ruto yangu 10 yari 10 riu ri ikirwo based ya beseto na ki na thakame iria itirwo ne ya furaha manyitana mageithania ri magicenjania ngofia makiwa gutire ringi tuguita thakame iyo twaita ri niyo yatuma tuikarire gite nwanyita uguo uthamaki wa Uhuru na Ruto wathondekeirwo ki platform-ini ya thakame uguo ni mwihito mehitire na thakame ya Mugikuyu nwanyita no ya gitikite matekwenda ino ndi no niki giatuma niki kema propel all right okay causes ya bara icio no causes ya bara icio ni Uhuru na Ruto Ruto no instigate bara Uhuru no ari mwena uyo wa gwito itu gwagituka ni jamba itu na nikio mathire Hegi ma principles matiathire Hegi Raila ndathire Hegi Kibaki ndathire Hegi kanda cia moko nicio ciathire Hegi why it is fate ekimarehe hamwe fate yo ni undu wa thakame igicoka nikioronire Uhuru ageria kuhura Ruto ndakaikarire giti ndangirahotire tondu ni hari covenant ya thakame ya andu okay na ni mehitire nayo kuri Afraha Stadium na makiwa ni yakwa 10 na magicenjania vows na makiwa platform iyo ni agithi na mbere uguo ni hakigia na deceit tari uhoro wa politics of deceit hakigia na deceit makimenana marahitania
turang'ang'ana mahitaniria kitondu makihitania gutia kiri na githurano ri twambiririe kuona njatu o kuraihu ri mahitaniria riri uyu kwenda guikarira uyu no uyu kwenda guikarira uyu spirit ire ya mukarijini na mugikuyu ya mugikuyu mugikarijini kwenda guikarira mugikuyu na mugikuyu kwenda guikarira u ati ithuothe ni twiko ithuothe ni twigana in platform kuma hau ri niho Ruto ang'ang'ana oya Gachagua na twamatindika nginya maikarira giti ndeka muthia burathirite the same politics of deceit Gachagua ndarerekaga Gachagua niwe kusema nake onake ri ni mukariji nake niwe kusema niwe urauga niwe urenda kuhitukia niwe urenda kubanga niwe urenda gwika no anyita the same spirit ire yake ambiriria ino ningi ni Africa play Gachagua ni aikioja o ire ya Mwai Kibaki o ire ya Kibaki o ire ya Kenyatta o ire ya Jaramogi the politics of deceit twathondeka gacira haha ihenya mundu wa Rigathi aikioja utuku na system ciothe ciatuika igoti-ini website igituika ni ya collapse matingika apiro uhoro cio githira na Rigathi eja nanyita all the same deceit Rigathi arioja ri mundu gwetwo Raila nioka na broad based no ti Raila mwene broad based yothe ni Uhuru how wanyita mwene broad based yothe ni Uhuru Uhuru niwe wakirie mwaki mena Raila yes niyo makirie mwaki riria agency ya kana ri magioka makira Ruto nitugukuhoreria mwaki makioya thakame o ire agency yaitikire Oteri ningi moyete ya post election violence oteri ya mau wanyita maroye no ningi maracoka thirikari-ini Raila arapointirwo andu ake Uhuru arapointirwo andu ake maracoka thirikari-ini maracoka riu deceit ire ya mugikuyu gwatha mukarijini iracoka riu niyo riu ni matonyia mitwe kwira mukarijini uyu ndungiathana wiwoika tareke ngucokia thutha haria woiga uhoro wa yako 10 yangu 10 na wamekuruhania na thakame koguo noguo kuri okay na riria guraitikire thakame nona Uhuru tutiramuonaga ndara disappearete riria agency iraitire thakame irariukia thakame ya PV ya mwihitwa wa thirikari yao ya Uhuru Ruto ithindi acoka thirikari ya Uhuru Ruto ya ngukumi ni matiacoka riu maminista matiahetwo muthi thakame thirikari Uhuru Ruto government ni acoka tutingienda kiundu kiu gitinde gigicokera gia thakame it is very painful kiundu giki gacokera ri riu mau ni ngano tuheagwo but season icio ingigire wa gweta ri very painful ones we have witnessed onerero kane mo painful okera icio no tutikwenda ingi dikereria erero kane mo painful tondu ni goroka transition ya muthamaki wa thayo na muthamaki wa thayo ndegukorwo aumanite na andu acio ndegukorwo mite ja ya block iyo wanyita na nigetha aingire araikana kindu gitagwo revival arehe na changes nyingi muno na ni mekugeria ku resist nikio rona ni macokanirira nigetha maganga magirie muthamaki ndagoke muthamaki ucio wa thayo ri agirio ni guka thutha wa yangu 10 yako 10 aroka mwaka uyu turi wa 2015 kana ithurano ici turari 2025 niguo muthamaki wa thayo eguka niguo uthamaki ucio kwihanda na uthamaki ucio ni against system ile etagwo Luciferic agenda one world order okay na nikionaga Obama akigeria ku support na makeheria Kamala Harris no Trump agioka Trump na politics ya Kenya ni kindu kimwe okay nanyita ni ndigutariria hau more and deeper my point muthamaki wa thayo ri aciareirwo kungi akarererwo kungi ti Kenya niguo ni Kenya okay ni mu Kenya haya muthamaki ucio okay hau ni ngwenda guka gukuria nguri atiriri muthamaki ucio koguo kuma jaya gikabu giki kia deceit tondu miaka ya deceit irathiraga mwaka uyu
Why you? 25 years of Jubilee. Okay. Wanyita? Mwaka wa deceit urathiraga mwaka uyu nigetha nake Ngai twatara 25 kuma he season iriku tuthia atiriri miaka ithiaga na season ya 25 Wanyita? 2025 kuma na twajire 2025 kuma 2000 kuma 2001 2000 igo nigo twagire na multiparty twabata ginya riu miaka 25 ni yathira niguo ni 25 20 21 20 201 202 203 2025 ni yathira transition yokanaga na Jubilee miaka 25 ni Jubilee ni hokaga a new system 2000 niko kwaigirira a new system ya section 1A keherio riu ni kureherio section eno enge nigetha kuhandwo thamaki riu tweheria ri riu tuguka gwikire kimutaratara kingi ni kimutaratara giguka togigikorwo ni gigukieherio moko maria mena rurira ruria rauga rukihutanitie na thakame urona maracokaniririo but mugikuyu akiri kiundu-ini giki kia andu aya mweno na andu amweno uyu ahindi ya bara cio niho riu ukunjuritie atiriri kihonia nikio ngwambirira na rugano rwaku kihonia kia mathina maya niki kihonia kia mathina maya ni igongona rirutagwo rikahorohia rikarenga rurira ru tukaingira rurira-ini rungi riu hari athuri na andu mekunyitana Ngai ni arahurite andu mararuta magongona macio andu tuwi kana andu ni andu uyu muno ni arataku waingi ni mararuta already magongona macio wanyita kweheria bururi kuma mwena uyu kugutwara mwena uyu ni undu wa transition ya Ngai ona changes icio rona tariu ugoni taruto ni apishire makire it is still deceit not deceit ya kwenda go short change plan ya Ngai thini wa Kenya but eventually Ngai no ekurugama Ngai endaga handu hena thayu na no ni tuonaga ni endete bururi uyu witu muno no nyende ukiherie statement ya kuga atiriri ati ni gukugia kiundu kingi kiuru angikorwo guka baruri thayu muthamaki wa thayu ri ni ta kuga atiriri muthamaki ucio wa thayu ri na ni Ngai ugukorwo agicokia rui mukaro bururi wikare wega bururi ndugacoke gutuika ati wagia na mwerekera temporary thutha wa thakame guitikari then we should have muthamaki ucio akimuhande uri mwe gutari na ruo ona Jesu nigetha tuke the Prince of Peace ri ni ambirwo mutharaba iguru na gita thakame thakame yo ni tuga ni tukuraga ndiragu ati ni guiteka thakame no he kindu kimwe ndiragu atiriri aya ne kuto ni gutunyukithio maratunyukithio ihinde ri no kuregia thigithi already thigithio maundu rearrangement icio na nginya thirikari ni ri tariu Ruto kwigora augaga ndangikara thi na Uhuru niki kiramuteng'eria Shaweri agirite ku na mburi tondu ni mararia recire onia mwena wa Luciferic agenda Uhuru ni wa Luciferic agenda na grupu yothe ni ya Luciferic agenda ni kweherio na immediately Ruto umire ku no ni athungu mathi ku before that CIA mari guku tondu ni kuri program ya thi ngima ikengo bisi ati ande ku dioniri athungu mathite kurora miti ni mathire okay maambassador mothe ma athungu ma America na kiriari ni mathire kwe Uhuru Shaweri guthi ku ferment relationship yo ndina mbiririe Shaweri ya macamanie New York ya Ruto ari na kuria ni macamanie na Obama na Uhuru magifanga magicoka magicamania Dubai magifanga magicoka magicamania Embu guka rigo tuthima ngoma maracoka maracamania ku Shaweri mararikia muthako eka undu uracoka maita maingi haha kwihitithio kwa ma ministers ageni reke nduge kuga ageni agieru I mean they are new tondu tumara kiriho na ma minister tutangiratanyire hari mitaratara itu ya meciririe na ya mikire ya mathaburi tutingiratanyire ni kuricoko na thutha especially kirima-ini na kugirwa atongoria na thirikari no undu irigia na mutukanio wa mbere kire giothe maracaria ni kindu gigwitwo stability nikio matanathi hari just any other politician nikio mangiracaria mutahi wa Kagwe tondu himself is stability yes mathi gwika fogo tondu mareciria Kabogo ena ground ya Kiambu mathi kweli
Lee no njuge na Clout tondu nake ni mundu muhoreru no ta Victor andu acio atatu the relationship between nambari ya Kenyatta nambari ya Moi personally mundu hari group yothe ri mundu nyendete tutie twikara thi nake uguo tutie twaraniria uguo na stable but his politics ndiciendete muno mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe korwo Mutahi wa Kagwe ni arugama eta president ni kure yakwa ni wengihe nwanyita so my point here is andu ni mekunegena ni manegenete na makauga matiramenda matikumenda kana ni umenda kana ndumende ri mena federa na kana ni wende kumarwa na ritho ririku ri kire ngida kuria ri andu othe ri tutigane na andu acio tondu ni maingira office no turi ungiandika mundu office na urira macagurire ri arari na reason yake kuga tutigane nao ri ni kuga tutigane nao nega tutige kumahura tondu kana ni umuhure kana ndungitwira me office tutigane nao igiuga ithu twage kumahura tumende na tumayukie kana ukai tutigane nao tondu ni mahe office no turi ungioya mundu wandike gwaku tondu wina agenda na wina vision yaku na wina uri urenda kuhingio na ringi ni Ruto ni ararire arona andu no mamuteithiririe uguo to the side of Ruto niwe uwi gitumi tumacokie riu ugikuyu-ini origin-ini no yes mwana wanyu ni ingira haria nwanyita tungimuhuthira atia yes nwanyita tungimuhuthira atia gwika maundu tungimunyita atia ndagatahwo nwanyita nigetha tumuikarie tondu nduriri ici ingi ciothe ri macagurwo gite kia minister ri macagurwo PS ri ni mathiaga gikara utuku magacira region me hamwe magacira region ino itu ri niko kwina mianya tungihekera andu aitu wow wanyita wewe waziri wa kina no ni waziri wa kina no ni PS wa kina na mundu wa kuhata akorwo hau mugoka hamwe mukarora niko kwina mianya wewe ukaiga gwakwa kwina mathenya maigana kwina andu mararitaya wewe ukaiga heka department ura create re gugacario professionals kuma region yanyu makahage ko hau riu no agikuyu aitu mundu atweka minister ri ni bara gaturuo gothe atwekaga o gaturuo gothe kumuona ni rugano ona taru amwe arata kwaya muraranagiria nao ri gwice ni muganirwo bayo ni haria ndi makunguire ha muico ni menyire thimu kire tungika ri all of them ligathe aigu haha matikaranie thi mundu gwitwo Maina Njenga aigu haha Waruingi aigu haha Mutahi Kagwe aigu haha tuma hold the community yes nwanyita ithuothe tuma hold the community na tuge ni product itu tondu urarira ritwa ria Mugikuyu tuma hold uguo tuholdete Gachagua thaici we are all united behind Gachagua ona yangi tuma summon Gikuyu tumere atiriri mwaingirio kuria tondu muri Gikuyu ti tumahure ati ni mwathi against us nikyo mwetekira iturwa niguo mwaingirio kuria tondu muri ki muri Gikuyu uguo tondu murarira ritwa ritu ri mugwikara ta ithui nwanyita tuma hold at ransom ona ni Waruingiri hold uguo Gachagua tumuhold uguo ringi gutikagia mundu Mugikuyu ukendia ruriri nice tugie na condition iyo tuikare the professionals maikare thi mathondeke kamati yes politicians tuikare thi ahujia tuikare thi aria tuthondeke kamati tuthondeke caucus ta Sumari yes ya ko decide agenda ya Mugikuyu ni iriku riu tugacoka tusamoni Mutahi ta thuri tumwire muthuri ni twakuhe gitio na ku wathie ri wathi kugwema wathi gutaha no guthi gutaha ni undu wa ruri ni undu witu ni twagutuma wira tithu turagwitite no ni twagutuma ki na wago uguo ni tugukuhinyira guku kabogo nake tutaguo aria angi meko taguo tondu
mwana egũciarwo nĩ aciarwo na ndangĩcokio na kũu thutha but how can we use na kĩraũ nĩ gĩoka mũciĩ nĩ gĩoka kaũndũ kau koru rĩ tũngĩkagarũra atĩa tondũ nyonaga rĩu rĩ athũngũ mathia kĩoro kĩrĩa ũtendaga gũkĩona rĩ mathiaga magatahia kĩoro kĩu magagĩthondeka fertilizer magakũrehera ndũmenyaga ndũregaga fertilizer no ngĩreherwo maini ũkũra rĩu tondũ nĩ fertilizer nĩ yatuĩka fertilizer rĩ that's a nice one ũmenyita tondũ nĩ yatuĩka fertilizer rĩ ndũkĩmĩhũthĩre ũhande mbembe ũrathimũ njĩtagwo ndĩraharĩngĩ na gũtangĩria ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte kanitha ĩtagwo thinagogi na ngoragwo kũndũ gwĩtwo Coffee Plaza. Nyũmba ĩyo ĩriganĩtie na stage ya mbathi ciĩtagwo cia Easy Coach na nyũmba ĩho ĩtagwo Kahawa House. Kahawa House hau thĩ nĩ harĩ bengi ya Equity, tigana na Equity tondũ nĩ njũĩ na mbeca ciaku ndũigaga kũu. Kĩra thiĩ nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Coffee Plaza kana ũrie mũndũ oro hau Coffee Plaza ĩkũ. Ũke ngoroba ya mbere ĩtagwo Mezzanine niho gũtũkora kuma Jumatatũ nginya Kiumia. Nĩ nyonaga andũ 1-on-1. Na tabarĩra ĩno tũkoragwo tũreheirwo nĩ Besma Sacco. Niĩ njĩtagwo Waithera Mũithĩrania na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũringaringa thingira wa ndũra na ngetĩkĩrĩka. Ndaheo kĩrĩra kĩingĩ kĩnjĩgie niĩ na andũ aitũ kĩgiĩ bũrũri, history ya bũrũri na harĩa tũrĩ na kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwerekera. Ndathiĩ gũcokia ithagumia nawe ĩka ũguo. Na rĩrĩa ndĩgĩa na mweke ũngĩngĩe na ũrũme wa gũka kũringaringa gũkũ thingira nĩ njũĩ no ngaoka kuo na nyume na kĩndũ no nawe ndĩna ma no oima na kĩndũ ho. No wakamũiria ndĩrĩ ũka rĩngĩ rĩ reke tũgomane kũrĩa gwa Kĩhoto FM. Nĩ twendanei na twĩtĩkĩre gũikara thĩ gũcira kĩmwe. Ndaigua tarĩ ho twarĩkĩrĩria. Na twarĩkane kuma mũtheri thingira wa ndũra na Kĩhoto FM. Nĩ cianyita na cituĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha thingira ngũhekĩrĩra nakĩo Kĩhoto gĩũke bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ Ngai. Asante sana. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thĩ ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia kuboost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thĩ ni urabatara kuboostwo thie kwa Besma Sacco ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke